Nigo kuna ria mahoya kanitha-ini wa ICK St Thomas Cathedral muna wa Kirugoya kaunti-ini ya Kirinyaga riria rirehete hamwe atungatiri othe rungu rwa kanitha uyu rigitongorio ni muthikabu Joseph Karemi Kibishwa. Muthikabu Kibishwa ni oritie atongoria othe kuhe gitio honge iria cirugamirire na kwaga kuingirira wira wao, akiuga andu othe magirire kugitira katiba no ti gwika maundu mugaru na katiba ya bururi na kuguoyohia aruti wira a honge icio. Tukwenda kugitira katiba ya bururi, uguo katiba ya bururi ni menyerero na o mundu atikirio arute wira wake iria itago independence of institutions ni menyerero. Andu amatigekirwo mbebo ni metikirio marute wira wao. Hari kwambatira kwa garama ya muturire undu mwana wagi wa besha muthikabu Kibishwa ni oritie Kenya kwiyumia kuona thogora wa indo iria mararima ni ucokete thi, akiheana muhiano na thogora wa iria kuria murimi aragurirwo na thogora wa thi. Ni tukubatara kwiyumiriria na kugia na kirigiriro ni tondu Ngai arogete-ini na Ngai gutibinde angiriganirwo ni andu ake. Niwo na wakorwo kwina wagi wa mbeca na indo ina goro na makiria aria turutaga wira wa kurima indo iria turimaga naguo thogora ni kugoragwa. Ihinda-ini o riu kanitha ni uhinyiriria atongoria othe kuhunjia thayu na gutigirira Kenya ni maikarania na thayu. Atongoria ni mabunjie thayu, tukubatara thayu micii gwitu, ni tukubatara thayu thiini wa matura, ni tukubatara thayu thiini wa bururi. Uguo ni tubunjie thayu na turi aria mamenyagirira thayu makiria security forces mamenyerere andu nigetha kuria tuikaraga tubote kuruta wira tutena guoya wa kutharikirwo ni mikora. Hindi ya mahoya maya atongoria ya makanitha ni mahoire bururi magithii na mbere na kuria Kenya kuhoera atongoria thii na mbere na kubunjia, tukiboyagira bururi, tukiboyagira family na tukiboyaga ati environment ni gukorwo favorable nigetha tubote gu survive. Kiribotera Kameme TV, Njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.